Icera rĩa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo ateterithitie itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kuongerera mbeca gĩkabũ-inĩ kĩa bũrũri na njĩra ya ũngania wa magoti. Mwaura agĩtetera na njĩra nene watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2024 augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya gwĩthema mũtugo wa ngombo mahinda kwa mahinda. Nĩ tũranindi ta mirioni makĩria magana 500 nĩgetha tũgĩkĩriũkie nĩgetha arĩmi aitũ makorwo makĩona mbeca makĩria. Ti mbeca atĩ tũrathiĩ atĩ tũkoiga atĩ nĩ cia mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ cia gũkũria na kũriũkia iganda iria cianakua. Ta rĩu ira tũrarĩ kũrĩa ndemu ya Itare ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhe Nakuru County maĩ mega na matheruti maya ma borehole na iranindi bilioni 40. Nĩ wanyita ũguo, koguo nĩ wega andũ makorwo makĩmenya atĩrĩ tũtirongerera igoti nĩgetha tũhinyĩrĩrie Wanjikũ. Ona gũtuĩka a Kenya nĩ matetetie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari kũmagathĩkĩra mũrigo wa magoti, mahetwo kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũhũthĩrio mũrigo ũyũ wona maheana mendekithia mao harĩ watho ũyũ. Of course hena maũndũ mamwe andũ magĩkorwo makĩaria makaiga haha reke tũcenjie tũnyihanyihie, na nĩkĩo bill ĩkũrĩa bunge andũ maheane mawoni mao na thirikari ĩno itũ nĩ thikagĩrĩria Wanjikũ mũkenya wa kawaida. Na harĩ ciĩgiĩ mũhuhu wĩgiĩ njatũkano thirikari-inĩ, mwaria wa thirikari akinyĩrĩirie ũyũ nĩ mũhuhu ũratheremio nĩ arĩa matarĩ na wendi mwega wa thirikari. Ndĩta mwaria mũkaru wa thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza ngwenda kwĩra mũkenya wothe na andũ aitũ arĩa maikĩirie kura President witũ William Ruto na Deputy Rigathi wa Gachagua atĩ twĩ hamwe na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na thirikari nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo, tondũ hena andũ arĩa moka kũgayania andũ nĩgetha maingĩre hau gatagatĩ. No thirikari imara strong na nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wayo. Mwaura akoretwo arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 5 kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa arathũrima tabarĩra ngũrani cia thirikari cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.